Mujeres cada wa moge coyo. Moge coyo aguega are moge coyo. Moge coyo are aga goyo. Na moge coyo ni ahetua oge niegai. Eko ni ari na mihiriga kenda. Mobi asikagia airetu kenda. Na nikuri wa ikumi. Uria wathire guciara airetu kana ciana cia ikamba. He mihiriga kenda kana airetu kenda. Na muiretu atuikire nyina wa muhiriga. Wanjiru agituika nyina wa muhiriga wa Mujiru. Wanjiku agituika muhiriga wa Gachiku. Wambui agituika Mumbui. Muithira agituika Muithira andu. No itanatarĩria mĩhĩrĩga kenda ya Gĩkũyũ. Ũmũthĩ ngwenda twarĩrĩrie mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ ya Mũgacĩko. Wanjiku nyina wa Mũgacĩko kana mũhĩrĩga wa Gachiku arĩ mũndũ warĩ ũrũme narĩ mũndũ warĩ kĩo. Mũtongoria Mũgacĩko ndahakagwo na ndangĩhakĩka. Ndendete toro na nĩ mũndũ ũĩ kũruta wĩra. Mũtumia Mũgacĩko nĩoĩ kũramata indo, ndendete gũthũkangia na ndũngĩgũtha mũthuri wake eho. Mũirĩtu kana mũtumia Mũgacĩko nĩ mũndũ wĩ kĩo. Ũngĩtua kũhikania kwa Mũgacĩko na mwana wĩ kĩo no tarĩ indo, nĩmetĩkagia indo irĩ moko na indo nĩ gwethwo ciethagwo. Nĩ makũheaga mũirĩtu mũthiĩ mũgethe indo. Nake mũirĩtu Mũgacĩko nĩ kũramata indo na no oĩ gũcietha. Gĩkũyũ mũmenye, mwĩrwo, mũigue na mũbuate ndĩra cianyu kana mũhĩrĩga wanyu. Nĩguo ũmenye o haha no ngũkwĩra mĩhĩrĩga ĩyo ĩngĩ na mĩtugo yayo. No Mũgacĩko nĩ mũndũ warĩ wa bata. Na Mũgacĩko otagwo waigua ndahakĩkaga ekĩo na nĩ andũ mamenyaga kĩrĩa marenda mũtũrĩre-inĩ. Mũthuri Mũgacĩko nake matihũraga atumia ao, no nĩ merutanagĩria mũno kuona maũndũ mao nĩ magacĩra. Na kĩrĩa Mũgacĩko enda gũtirĩ kĩndũ kĩmũcokagia na thutha atakĩgwatĩire. Gĩkũyũ thayũ, Gĩkũyũ thayũ, tũcemanie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ.